Thank you so much. Asante sana kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twandite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Muthi ndamenya ni guthukio thukagio ngoro ndi mundu mwega. Tugamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twandite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. It is so wonderful gukorwo ati ni tuheaga mweke wa guka gwaku muciri getha tukorwo tukiranirie na rothe maraturera kwa tukira online na twakwira ko turaturera online. Just share the video, just share and share and share. No horo cio ni mwega muno. No ni nguri ngicokereria kwena mundu tukwa ciringi 300 mundu tikire kwa thimũ yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 919155 account name ekira kameme ekira ciringi 99 arikio ekira ciringi 99 ekira okay we hau na nĩguo nĩ kwenda tuko boost na njĩra makana rĩngĩ ũrabatara kwa thimũ yaku wa thimũ yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill andika 919155 account name ekira kameme wekira ciringi 99 na warikio ikogo wekira okay guhenda kemwe nigetha ukorwo ukirora hena mtako David kuma na mai mahiu kigana nathi namba ko kifaga kuri na mai mahiu. Thank you so much asante sana no turefanga muno guku mwena wa Mukuyu. I think it is Mukuyu kifidi ke mwega nikiega muno. Thank you so much asante sana ira azwi kuri mwena wa Maragi ni naturira muno. Thank you Kamau wathi tima wikura mwena wa Muranga asante sana. Thank you tugacokia ngatho Saimo wikura mwena wa Ruiro Thoita Muini wikura mwena wa Ruiro. Thank you tugacokia ngatho cia manya muno ngithiria my wife Esther na bro Thiong'o etagwo Erimo wa guthera kuma na ngurufani Mwea. Thank you so much asante sana ukurikete mitambo ni tugacokia ngatho gitomeka neki ukura mwena wa Gaturi Muranga asante sana tugacokia ngatho cia manya muno Shusho wa Magi ukura mwena wa Daguriti. Thank you nigugweteta Bishop wa Mwea na Bishop James Kamura. Thank you Thukuwa Nderi wikura mwena wa county ya Muranga tugacokia ngatho cia manya muno tondũ hamwe na ithu Jude wikura mwena wa county. Thank you asante sana Thoita wa Wangu ikona mwena Naivasha. Thank you na rio othe maraturira muno tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku. Maureen thank you so much. Jeri wa Gathuri wikura mwena Dubai. Thank you so much asante sana ukurikete mitambo na tugacokia ngatho cia manya muno mbere ya ngohete besha ni wega ngurikania ati muthenya wa umuthi Dhahabu Limited already maigite ni megukorwo magigutuga na njira ya mwanya. Aikorwo customer wa Dhahabu Limited riu Dhahabu magwicirite na njira manya makarehe kindu gitagwo sherekea na Dhahabu makoiga atiriri sherekea na Dhahabu ni riu mari na kitaitano gitagwo sherekea na Dhahabu acio ni Dhahabu Limited na urabatara gukorwo kigia thiini wa kitaitano gikiri getha wihotane kindu ta Probox Toyota Fielder na Mazda Demio koguo mena ngari mwanya mwanya ri ukorwo kihotana betikira kuya thiini wa kitaitano giki nigetha utuike muhotani na sherekea na Dhahabu urabatara gwika undu muhuthu tu wari ha broti yaku hari ciringi 10,000 ukaheo tigiti imwe o ringi he ciringi 10,000 urariha ukaheo entry imwe ya ukorwo kigira thiini wa kitaitano. Uguo ni kuga atiriri we urathi na mbere na kuriha kana we uraremereirwo ni kuriha broti yaku uri na mweke wa kuriha na wingire thiini wa draw nginya we urari na thiri no wingire thiini wa draw ino we na we ungenda kugura broti no wingire draw ino kwa ihinda-ini riri o riu urariha mbeca nyingi no uguo uraheo tigiti nyingi tondu wariha 10,000 tigiti wariha 20 ni tigiti 2 wariha 30 ni tigiti 3 koguo kagenda meke mingi muno ya guthina mbere ukorwo kihotanira. Sherekera Dhahabu irathi na mbere nginya tariki 30 mwena mweri wa December mweri wa November mwaka uyu mwaka makiri ni atiriri no wehotanire tigiti wa guthi kuria mai-ini ma Cumbi kuria Diani kana Masai Mara muthie na mwendwa waku koguo no uthie no heo tigiti uthi Masai Mara ona kana uthie gethambe na Cumbi kuria Diani o muthenya ni kuri ko na iheo mwaki raheo ta airtime ona kana shopping voucher nigetha wingire thiini wa kitaitano giki urabatara kuhurira Dhahabu Limited kwa tukira 0707 177 177 or again 0707 177 177 nigetha wingire na utengene hinya gwa Dhahabu Limited nigetha ukorwo ki hotana kitaitano giki ni tondu marakwira ni hinde ya gusherekea na Dhahabu magwikie mbere maundu maku mothe matuike makoro makigacira. Twagucokeria ngatho cia manyama tondu twanita thiini wa tabara ya kwibanga na guthina mbere ukorwo gitwandikira nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku na atari nganja tugundiga kwenda mundu tukwite tukuheana mbeca na chama ikorwo motari mitu ndariho no tuthii na mbere na tabarira njugire kwenda mundu kwa ciringi 300 mundu etikiria kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 919155 account nimekira kameme ekira ciringi 99 chama tunegere muhotani tutumunegere mbeca ciake. Joseph Degwa Jenga. Degwa. Ni afio. We mwega. Afio. We mwana ule kwa bũrũri witũ wa Kenya. Ndi mwana wa Nyahururu. O kũrĩa Nyahururu. Ni mwana ule wa Maguo. No mũrarĩ mawaru.
no tũracirĩma tu. Eni. Ndatigire thirikari igane kũmwakĩra kĩganda kĩa waru rĩa mwakĩire. Hĩndĩ ĩraka no ĩna mĩbango yo. Nĩ gwaka nĩ mbeca itararekereirio. Rĩu rĩ. Ndagwĩte nĩ hinya nĩ tondũ kwĩ andũ metagwo Ndumu na Roto. Tondũ rĩu nĩ ũkũingĩta thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na we nĩ watuĩka mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Atĩ? 300,000 nĩ ciaku ĩ. Ngai nĩ akũrathimĩte na mũtumia. Ndigĩte no. Ũgwĩka atĩa nacio? Ngwajika wĩra gakwa kana ndĩrutaga. Wĩ mũirĩtu mwĩndũgũ? Ni kama mitambo imeanza kuleta shida kwa sababu ni wengi. Haya, ndagwa ni wega. Congratulations, asante sana sana mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Thima mwanake cha mwangĩkahikania kona iritu kĩhĩria rĩa arathura. Koguo ndegwa ahota kũmũria nĩ ũrĩkũ agwete ũrĩa ũtarĩ we. Thank you so much tũgocokeria ngatho rĩu ndatigia ciringi 300,000 na kwĩna ũngĩ tũkwe ciringi 30,000. Na imagine gũtirĩ kadabra haha. Nĩ wĩkĩrwo TV-inĩ yaku, we thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 919155 account name. Wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ we thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 919155 account name, wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Tũgacoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩko na tũra Facebook live share the video. Hena ndo kuga arũme nĩ mabatiĩ kũmenyerera ũhoro wĩgiĩ how to prepare women na nĩguo kwendaga kuga na mbere na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Arũme nĩ mabatiĩ kũharagĩrĩria mũtumia wega. No hau noho ngugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo na mũndũ waku mũtikanoranwo atĩ tondũ ndakũharagĩrĩria kana wecirie gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩkaga gwetha mũndũ ũngĩ atĩ tondũ haragĩrĩrio. Angĩkorwo mũndũ ũcio biũ nĩ wonaga nĩ mũraiguana nĩ mwendaine rĩ, rutagĩra wĩra tondũ mũndũ e hau rĩ, ndũrutĩre wĩra githĩ tiguo. Romance to nipo to rĩ, menya wĩra watuo nĩ twa kũmũkĩria mwĩrĩ wake tondũ ndagakĩongithia ndarĩ hĩndĩ agagĩciara ongithie ta ithuĩ. Koguo tũnipo tu ũngĩtũhũthĩra we mũtumia nĩ tũkũteithia mũno. Athuri nao rĩ, tiga gũkorwo mwĩ so selfish. Andũ angĩ mendaga, arũme aingĩ mendaga o mũndũ aite akome. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waingĩra gĩko-inĩ kĩu rĩ, ĩkagĩra meciria-inĩ maku mũndũrũme atĩrĩrĩ, tũkũigua atĩa? Turenda kũigua atĩa? Nĩ tuoka turenda gũkena. Koguo tiga gũkorwo atĩ nĩ we hĩndĩ ciothe nĩ ndaingĩra nĩ warĩkia nĩ wakoma. Kinya ndũragia mũtumia araigua atĩa. Actually arũme mathiaga to an extent ya gũkorwo selfish, amũragia atĩrĩrĩ, do you like it? Do you like my dick? Am I doing it? Nĩ ndĩreka wega. No handũ haũrie mũtumia atĩrĩrĩ, ũraigua atĩa? Nĩ ũrakena? Ũrenda njĩke atĩa? Ndwarithĩrĩrie mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ. Koguo arũme tũgerie kũ-improve, mũgerie kũ-improve hau. Mũga prepare atumia anyu wega. Na ndĩmwĩre, mũtumia mwende wega ndachitagi. Mũtumia mũmenyerere wega ndacogothekaga. Koguo wamenyera mũtumia waku wega, ũmũharagĩrĩrie wega. Gĩkeno kĩu gĩothe wendaga, mũcreatĩre heaven. Don't expect ukoragwo na thayo at you expecting the wife to give you heaven. Okay, moheaga dina. Yeah, okay, moheaga hell. So prepare it for her. Mutumia mukenu. Ni ugo ore ugire atirere. Atumia tobetwo turiega twina sixth sense, not we delicate. Very delicate. Ugo no gogoro cito cie delicate. Wakenia mutumia ndokerira uguturokenaga nginya ukiumagara ugo ni ari kuhoyagira wa murakaria. Kwanza mutumia muime sex. Mutumia mungarugire ndari kana kumuhoera. Murakari. Ni murakaru. Na turage atari mukeneruruku. Ukora mundu ucio ndagruwagi kinya ariga gwatiriri niki ndekire. Kumbe ni ngaragu. Koguo ri ungikwa we single ri no ngikwa ni uri mundu tha ici nyambejerie mundu kiri na mundu. Maduka na staff. Ugucongiha ukore na dawa yaku handu hariku handu hau. Koguo atumia muheane wega muharaniririe na inyua thuri the same. Koguo ngiona muthuri waku na weakness ino ukira ona mundu ni amwika massage. Ukirekia kumwika massage kumuikurukia ogwo ni okirire na eka ate na ithu ndukena hindi ona kinya hau ithu na ndukire wet already ni haririirie. Koguo ri ningakwira gwate relationship kana marriage it is two way.
Aiko ni urona guku gutirathio wega ri mwena wako kwina jam ri thitu mukiroga kamwena gaka traffic yenywe aiko enwe wi hau maundu-ini macio roga ni muno gu nike mwire koma no ndigera mwiri waku aiko mundu rumena no na mutumia uri ahana riu na ageria gwetha no mukihaririria na heka undu kau tuku discuss agi ni mamenyerere wakorwo ni wanyita kindu kuongo guo ri tiga kugucia to renda gutua ithe ndurenda kuhuthira kindu kiu miaka mingi ithe mutigukorwo na mundu ucio for so many years ukwa mundu akigucio takafulaita ngari yeka ati yakwa yagucagirio maguta ukwa mundu atwire nginya marima guku ati ni kuongaronga so sometimes egatiga gutuika romance igatuika ni punishment ni taharo the maririkane we are delicate hindi ciothe ukihutia mutumia ukaririkana mutumia ni delicate koguo maundu mari uramwika eka ubaciriire ti hevu tondu ni niki gituma meke uguo ni selfishness arenda we igue wega ni hutie nyondo icio jigue wega ngucie jigue wega no ndureuria atiriri uyu ri araigua ati ira tondu ari handu wiki hena mutumia ndirakuite reiga ati ndikwenda kumugata araiga ati mutumia wake ndia marakicena amuhea rume haku amuitena aikira to mathomithie makigaturĩa garu kai mwendaga ati andu aya aikagia rume ruothe ku haku ite kwanza kesi yo ya rume ni njuru muno na ningoto ngeri na atumia ati ukora mathi go kiss handu hama kiss miromo ndui kiss nyifati miromo kahora karurimi ni hanini ukwa mundu amuikirie rurimi ru uriga gwatiriri mundu no konda ko brush ite inu igiko kingi gya kanwa giko rurimi-ini no ge brush mai wage ko brush rurimi tirwega tatara mundu ucio cokio mune rurimi ura expect ya rwonge giko afuru kirie rwothe ni mutumia muthuru wake ni anywa njohi na thigara acia atumia magathi iguru boe makerone ngai ukai gitikenjukia riu eno ndwa nitariga atiriri kwina mutumia twaragiria uhoro wigi gukena mutumia ndari amenya ariko gukena ukumurari uhoro waku ri ni kuuga atia ndari experience ndo yo gazim niki niki gitumaga gigukinya hau uguo ndagitari karake njitana kijuru meta bori wothe okirete ndagitari arie wenye na asari ni arerorera ndairoro mutumia ungirwo tarukorwo wirirwo uke guku Kameme studio na nduri wakinya ndungimenyire guka no makorwo na mafu nokorwo kesirie ni Nairobi ni Githumo ni naku atumia aingire tutieyoi koguo we ndwiyoi koguo na ndui atiriri bati gukenio ati agenagio ni hadithi tondu thithi uria haria nditiho Pastor Swali na tiwa thitari o mundu ni hadithi wake tiguo so nduri wa take time kwiyenda kwimenya withikiriria gwitambura nigetha hote guteithia mundu ucio ungi uria angihota guteithia kio ni kigiririria kimwe wa keri society tugikura twerirwo sex ni kwagana na nikirizo tuikaine tatumia aria aganu muno thiini wa bururi wa Ugikuyu thiini wa kirima uria kirima-ini ni ithu twitagwo andu aria aganu muno tondu tugaga uria kuri so werirwo atiriri ni kwagana so wathi nginya wakinya no wahikari uturaga wiguaga ni kwihia urehia ni kwagana uragana so mind yaku ni ya block iri atiriri ati nie hingo ciothe ngithi gwika uguo ni kwagana ndiragana koguo andu amwe mendaga kwagana na ihenya marikie ni wanyita arenda agane na ihenya so ndukahuta hutio nigetha waganu nduka mehia maya matigakira ihera-ini ukanyihanyihia mehia ndukwenda kuhuta hutio wahutio ru ningi ni thina tondu ni mehia ureka wanyita nikio me marenda nduma-ini nikio me marenda mehithite to ni mehia tondu ni kwagana to ni kindu kiuru ndireka kina sama no ni mehia yes no riu ndangimenya sama tondu ndaramenya ndari arakinya ni ngugia rauga ndawe he mutumia we sex ni ruo ruo fiu tondu ndahariririo ni mundu kwi mundu utoye orgasm ni kuga atia kindu gia gatatu ni etikiriria atiri ni njikaga ungenie muthuri na nikatumia mwe moragia atiri kari ki no hinya wa undurume utindaga ukiandiriro na utiri hinya wa utumia ni kuri hinya wa utumia ni kuri na thutio na kwiririria na kwenda uhoro ucio so kwi mutumia utoye na kwiraga ni ndiwe ni ona ndide ona ndide matoi to mandikaga oro hinya wa riu na menda gugitonga makiria mandike hinya wa utumia tondu ni kwaga wagite na riu mutino kana munyaka munene wa hinya wa utumia irio ni citeithagia hanini no maita maingi he mutumia umaga na thiini mutumia ambagia kwenda na ngoro agathi meciria nigetha ciiga ciake cirugame muthuri anjagia na kiega aririkiriria na ngoro manjagia na mwiri makarikia na ngoro ithu twanjagia na ngoro tukarikiriria na mwiri
Ni sawa. So mutumia uyu ri kira gitumaga gukorwo atumia ingi ni maragiika ne tondu ndirona thiku ici ona social media ni ona kwina ndionire kwina vagina sweeter vagina ngadu maguto kuhaka ngake riu andu ni marageria kwaria na gwika maundu macio mothe kugeria gucativate tondu libido ya atumia ni yorire Rĩngĩ mutumia ucio ni anyuire dawa cia family planning ni cianinire libido. Muthuri uyu okaga na ihenya ni utukwiragwo ni ngugi ni muriu na ni agucetie thigara na ndari na wira wake ni uturerwo ni Anita ni wa arikie athie. So mutumia ucio etikitie wira wake ni wa gukenia muthuri. Na mutumia uria wendete sex etagwo mumaraya. Etiguo tugo andũ amwe maugaga ucio mutumia ri ni mumaraya. Ona kwena athuri amwe mahura atumia makamwira wa maundu macio we kawendaga gutinda ugikanio niki kawari ki itana kuhikia. Tondu etikitio we akorwo wina mewigwi na gikono utaure uge ni ndiraigua njokio njoka corora na guku witagwo mumaraya. Haya gindu gia gatano ni kuriganirwa atiriri orgasm ya mutumia no mutumia ungihe. Muthuri no ke hau erutireria kageria gwika macio mothe turagweta maya mothe no akorwo hakiri ciaku citietikirite ona angitinda hau ndungigia orgasm. Orgasm ya mutumia yumaga hakiri-ini ciake eiraga ni ndi haha gukena na ndi haha kuiga mirigo thi. Mutumia ucio akariganwo ni mburi ciake ni ng'ombe ni kana kararira niki agathie agakorwo hau. Atumia ingi uria tumbitwo ri hindi ria wi hau thiini wa sex ndukoragwo hakiri ciaku ci ciothe indo tithambie miritu murango ucio wahinguka ungika uguo ndukagĩa orgasm na ndukamenya orgasm niki. Akorwo nirenda gukagĩa orgasm ta twika takana uhinge break yuge kama mbaya kia mwana akende reke kana reke ndikenere reke ndie nyingire haha akorwo na niguo ko tondu we hau thiini ni ukuigua haha ndirathie wega na tondu we niwe wi njege na ndicire migwe miingi ri angikorwo ni ciciaranaga ri cikomagia migwe atia agithi we ona muruthi ucio wi nyumba akorwo ni muruthi ukire naguo ndukiuria uhoreragia ungikihoreria no mutariria uria ungienda no ungigitariria atia kundu uteyui. So orgasm yumanaga na we ngoro yaku. Wako wena matuko ya ngoro wakorwo uramurora uguo kathikana giceri kana kingi ndiraiguire gitwo anga wajiru kiamba urarora mundu ucio wambire yani ukuanite maundu maingi muno ndukagĩa orgasm. Ni muthuri nikimagia na ihenya uguo na yao ni he difference ya muthuri ku ejaculate na orgasm yao ni tondu muthuri hau ona ngimuraga ona ndaririkana ona gitanda nikiraga ona ndamenyaga aririkanaga uthi wanjirie ati ona ngite muitire nake turagiba hau ondu maria mutwiraga office endo ya murawega nikucukanagia oragite bonagera rehera hau arikiuria uguo anigwa ndakuonania riri concentration na focus. So mutumia korwo ni ukwenda please concentrate na withikiririe we mwene ugu asa soko guthi ugu we ni umakire anga guthire atia anga kurorire nako ngadire munoru anga na twiragwo mutumia wothe gitumia kingi ki opposite taru he gitumia taru noko ru he gitumia kire wiciragia ndikio pastor munene akoragwo na kionoko ru hari we nikaseke uguo karaihu uguo gase ru o mutumia wothe kana ni muhono kana we professor thothe ni turi gitumia ndukanyurigia kwa kihana atia onani no ndigitumia yakiana uko ikiaganu so ukoragwo giciria mundu ucio ngi ureciria tiri ni guteithia urateithia na nikio hau niho ngwiciria conversation ya riri ukaheria umire ti kuheana ni tondu weciririe ni kuheana uraheana no ni kitu Dr. Inyathi ugaga ni andu maheanaga ti hau mugikande so even ithu tukiruta njera mutumia no uyo ngiruta njera iyo ari ya gwikenera wirutire na uge akorwo ukinyendete na gitari we ndiru na gitani haku ni ndi hati thina wakwa at that moment ndizeciria undu ngithe haha na ndi haha atumia mistakes ino ya horo aku kwa kurubuia thina kwa gukenera giko gikiu tamata no korwo you have tricks. Number 1 ndenda kurorire kia gitana riu anyitana urire rutithania riu gwiciria maundu maingi ni maritio ni tata wa murio Karo na Anita uhoro wa mutumia no ndenda kuga atiriri
nĩ tugire ũhoro wa gwĩthamba hamwe nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio it's very important mũthuri na mũtumia go practice gwĩthambaga hamwe it might not be possible all the time especially kĩroko no hwaĩ-inĩ mũgakiriate time onakorwo nĩ once kana twice in a week nĩ ĩteithagia mũga connect gwĩthamba onakorwo ka bathroom kanyu nĩ kanini mũkoya ndo na igũrũ igũrũ kamũkumutha you are connecting emotionally kĩndũ kĩngĩ nyonaga gĩkĩega nĩ kissing nĩ ĩteithagia mũno ndukimarute gukisi mendo number one rĩ the most sensitive part ni lips are 100 times sensitive gutiri kindu gikoragwo sensitive takiria equally orona lips ici sensitive noguo cia lips cia na guku kianda turia tunini na icio nene noguo ikoragwo sensitive so sensitivity ni ikoragwo very high thĩinĩ wa lips and also onakorwo ndukwenda gukisi kanyua you can kiss each other parts the upper part of the body na kuhutania you know rubbing each other kumomoya kuhutania and also patting kupati mundu uramo hug ukimupataga you know you are arousing each other it's very important number 2 thing ni wega muno muthuri na mutumia ku practice kurorana tu you just look at each other mukarorana na mukorwo na kametha kanini tatu tukorwo twa mikahwa mugaikara tu mukarorana ukamuroro ukamwadimaya uria wa mwadimaya gukoya ciara ciake ukoya moko make ukamurora ringi ukamuria kai ha wetemire nire ndakurugagira cabaci ria wanjirite anga nduke cabaci ndukuria kindu kingi aya ha ogitema tumaru tu tunini in fact small things nicitumaga muthuri na mutumia ma connect so that eye contact is very important otora tukinyaga mucii we muciari ukamba kurora mwana no nginya wike survey ya mwana holistically wone kana mwana ucio gwa arathio gwa araria kana ni mwega the same do it deliberately na tutige kuga ati twi busy tugetha mbia mbetha ici turetha ni gikuyu ri na at the end of the day marriage itiraruta wira ni ciaki so let's learn also to eye contact bible yugite thiini wa ibuku ria Matthew 16 verse 22 yugite atiriri that ritho ria mundu ri ni ngoro ya mundu so ritho riaku no ihote kwira pana mutumia wakwa ena stress mutumia wakwa ni mukenu heno nduramugia just facial expression ni kuhota guthoma mundu no thiu you get the point no hota kuona asa ena kaundu karako is there anything disturbing you uthiu ni waragia maundu maingi muno but most of the times tondu tutui kurorana ri tutui kana kwi importance tutikaga maundu macio undu ginyonaga wi mwega fiu ni gwika uria ni kurania ciuria like no urie muthuri wakwa atiri watinda atia na mutige kuheana headline tinda wega asa mwire hihi ndauma haha ni thire office ningukwirite ni twina karanja tuma na meeting twama na karanja nini ucio ndatengera fengi muhe a brief summary ura muthenya waku watuika you are connecting emotionally kamusene karia campus imagine kire kaundu gekikire social media ni karamenyekana mugashare have something in common tumandu tutwakutuma emotionally mu connect tondu emotional umbu ni tumaga muthuri na mutumia maturani gutiri kindu kingi intellectually nie na munene no twage gukorwo twi the same level spiritually ona tutingikorwo twi hamwe tondu we niwe pastor wakwa physically ona tutikihanaine ndina vagina na muti so kigara mwana ona kunyitanira ri ara mwana ona kunyitania it is at the emotional level na emotional level no nginya mukorwo intentional na deliberate ati giki kihiko no nginya kirute wira